Riri nĩ itura ria Transmara ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Narok. Maabithaa a ũgitĩri magĩteng'erania na nyanake imwe cia iria irerĩkana iratharĩkĩire mũingĩ mwena ũyũ. Kĩhumo kĩa mbara ici cia kĩndũrĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Nkaro nĩ mĩgũnda na ĩrĩ gatagatĩ ka mĩhĩrĩga ĩrĩ ĩrĩa ikaraga gũkũ ya Euruasi Nkishu na mũhĩrĩga wa Syria. Maũndũ mathũkĩte ũũ atĩ rĩu andũ maracinĩrwo mĩgũnda na nginya nyũmba cia gũikara. Jana mamio imechomwa kama kadri ya eka 30, na ningependa kuomba serikali ya kwamba wachukulie hatua wala wanaotoa hiyo uhalifu. Sisi kama sisi wa mama tuko na uchungu wa kupoteza watoto wetu na wazee tukipake wachane. Ngao tungali tuko wadogo. Pia watoto wetu ndio wangekuwa viongozi ya kesho. Sasa inapatikana tunapoteza hao. Honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Narok itongorio nĩ commissioner wa kaunti ĩno Samuel Kimiti nĩ igeretie gũtuithania ngucanio ici na mĩario no gũtirĩ umithio wonekete, na rĩu nĩ ihinda rĩa kũgeria njĩra ingĩ cia gwetha thayũ. Wakati sasa wa kufanya mikutano na watu ambao hawasikii umekwisha. Tumefanya mikutano mingi na watu hawataki kusikia. Saa hii sheria itachukuliwa kali sana. Tiga mĩgũnda, thĩna ũrĩa ũngĩ ũtumũraga mbara mũno kaunti-inĩ ĩno nĩ mahiũ, arĩithia makĩgucanĩria gwa kũrĩithia na ũici wamo. Commissioner Kimiti augĩte rĩu o mũndũ arĩtaragĩria kũrĩa arutĩte mahiũ marĩa arĩ namo nĩguo ũici ũthire kaimana. Ng'ombe ni ya kila mtu, inajulikana ni ya fulani na ni ng'ombe gapi. Na kuendelea mbele sasa tutakuwa tunachunguza ripoti ile imepelekwa kwa polisi. Ekoirwo 12 aingĩ ao marĩa na kĩanini nĩ maikĩtio ngono na mahĩtia ma gũthũkangia indo ciene na kuna watho wa kafyu. Kafyu yahagĩkirwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Nkaro mweri wa kana mwaka ũyũ. Thirikari yone kana nĩ gũkorwo na ũhoreru. Wale wameshika wote ni 12. Tutaendelea kufanya operation mpaka tupate hiyo wengine wawili ambao hawajapatikana. Kaunti-inĩ ya Naikuru nakuo andũ 16 nĩ makinyĩtwo igoti-inĩ rĩa Molo na Naikuru na mahĩtia ma gũcogera ngahĩha mwena wa Mariashoni. Ekũĩrwo 14 makinyĩtwo igoti-inĩ rĩa Naikuru na wangĩrĩ igoti-inĩ rĩa Molo. Mũcirithania wa Naikuru Lilian Akira nĩetĩkĩririe mwena wa thitango ũthiĩ na mbere na ũthuthuria rĩrĩ ekũĩrwo megũikara rũmande kwa ihinda rĩa thikũ ingĩ 10. Let the accused be produced in court on the 13th of August 2020 for either plea or a closure of this file. Andũ matanyihĩire 5 nĩ merĩga kũragwo na angĩ 25 kũgurario mwena ũyũ wa Mariashoni, na thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgitĩri yugĩte arĩa maratabania ciĩko ici nĩ megũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho.